Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩ kuo ngeithi na wĩiguano wa kana wa Raila Odinga ũkinyanĩirio rita rĩrĩ arĩ gatagatĩ-inĩ gake na President William Ruto, na thengia wa gĩkeno nyũmba-inĩ ĩno na ngeithi ciao marĩ erĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũthuthurĩte mũng'ethanĩro mũnene. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park hĩndĩ ya ndereti ya People Dialogue Festival, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire Raila Odinga na William Ruto, akiuga matithikĩrĩirie woni wa Wanjikũ na wĩiguano ũyũ ũrĩ na mũthutũkanio. If there is no formula out of KICC today showing Kenyans how they are going to compensate the families and the loss of lives because of police brutality, then as my brother is saying, nothing will come out of KICC other than betrayal. Senator wa Busia Okiya Omtata ũrĩa ũmenereirie wĩiguano ũyũ na njĩra nene oigĩte riboti ya Nandĩko nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri, makiuga wĩiguano wa Raila Odinga na Ruto wahota gũcambicũra democracy bũrũri-inĩ na kũmahe hinya wa kũhĩmbĩria hinya mũingĩ. Now the battle lines are very clear. There are those who want to keep us oppressed, who are at the KICC today, and they have shown themselves. The war has been declared today. Mr. Raila Odinga and Mr. William Ruto have declared war on the future of this country. They want to take us back to the past. We say we are not going back to the past. Ona thengia wa President William Ruto na Raila Odinga gũtetera wĩiguano ũyũ ta njĩra ya gũtingatithia thayũ na kũrehe mogarũrũku, Akenya metereire kuona kana nĩ ũkũrehe mogarũrũku makinyanĩru kana nĩ kwaramia mwatũka wa rũmena ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.